Kĩambĩrĩria kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ mũthia na mũthia wakĩo waya gũkorwo ũkĩinĩkĩrĩra wega kana ũru. Ũũ nĩ kũringana na mwĩgariũrĩre wa maũndũ marĩa makoragwo mathiũrũrũkĩirie mũtũrĩre wa mũndũ. Mamwe makahanĩka tondũ nĩ magĩrĩirwo kũhanĩka na mangĩ makahanĩka kumana na matua ma thirikari kana mũndũ kĩũmbe marĩ mega kana moru. Maumĩrĩra nĩ cama kana kũrũrĩrwo. Ici nĩ ng'ano cia thĩ. Ithabu rĩa mwaka wa 2023 kũrĩa atwarithia a nduthi nĩ rĩremete kũingĩrana igeria rĩa kũrĩonganĩrĩria rĩkarehe anja ya kũruta na wathi kũruta mothe magakũhe anja ya noti. Umithio wa nduthi mwaka ũyũ nĩ wahatĩkwo mũno nĩ mwĩgariũrĩre wa maũndũ marĩa atwarithia materĩgĩrĩire. Mwaka ũyũ warĩ mũritũ hanini no ti mũritũ ũguo though warĩ mũritũ no kĩrĩa tũngiuga waritũhio tondũ wa thogora wa maguta kwambatĩra, waikara hanini ũkaigua nĩ wambatĩra, waikara hanini ũkambatĩra, arabu watua kũgũra ũragũra na gaciringi kamwe kana thuma teni. Warĩ mũritũ mũno, warĩ mũritũ mũno mũtũrĩre, ti maguta, ti kĩ, ti kwaga mawĩra, gũtirĩ na mbeca, mwaka ũcio ndũrarĩ mwega ũguo. Ũtũro nĩ ũthiĩte igũrũ mũno na hihi Mount Kenya nĩ tũĩkaine tũrĩ andũ ahũri a biacara mũno. Ũguo ta hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtuongereire magoti nĩ tũrona hihi ta ithuĩ hihi Mount Kenya ta ithuĩ tũroretwo mũno tũkahana mbeca citũ nĩcio irahana ciothe tũragĩcokia kũndũ kũrĩkũ. O kuma kwambatĩra gwa thogora wa maguta, magoti ma spare cia nduthi, mawatho merũ na kũhinyĩrĩrĩka kwa mĩhuko ya athii kumana na kũritũha kwa maũndũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa atwarithia a nduthi marauga marahatĩrĩirie wĩra wao na njĩra nene mwaka ũyũ. Thirikari nĩ ĩragĩkĩruta wĩra no nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno mwena ũyũ wa sector tondũ okorwo nĩ barabara rĩngĩ nĩ gũthiaga gũgathiĩ barabara kũrĩa kũingĩ tũrathiĩ rĩngĩ nĩ wonire mũndũ akwĩra ndwara na gũkũ kĩanda matathia, ndwara na gũkũ Kamba, ndwara na gũkũ Gatamaiyũ, ũgathiĩ ũgakorera bara nĩ kurire gũtirĩ njĩra. Challenge ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩho nĩ challenge ya andũ a nduthi kũmenwo tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndagũthirwo nĩ twagũthirwo nĩ ngari mũndũ ũcio nĩ kũiginwo aiginoire nduthi. Ũguo challenge ĩyo no tũhoe andũ ona onokorwo mũndũ aratwarithia nduthi na ona aratwarithia ngari ona ĩno no ngari ta ĩyo na muoyo wa mũndũ ũhanaine ũrĩa wa mũndũ ũrĩa ũratwarithia ngari na ũrĩa ũratwarithia nduthi. Wĩra nĩ ũremaga biũ kũrutĩka rĩrĩa kwĩna mbura tondũ nĩ magũtirĩ gwa kũiga ona nduthi icio tũragĩkua nacio. Igũrũ rĩa kĩgirĩko gĩa kũriganĩra nĩ ũtongoria ũrĩa maikirie wathani-inĩ, atwarithia a nduthi marauga matanya maingĩ ma mwaka ũyũ matinakinyanĩra ona gũtuĩka thirikari nĩ yathugundire maũndũ ngũrani igeria-inĩ rĩa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ ta ũki wa nduthi cia thitima iria itaiyũkĩtio wega matũũra-inĩ kũmwe. Thirikari ĩno kĩrĩa yatũrakaria nakĩo rĩ, yatwĩrire thirikari ĩno nĩ ya mama mboga na mũndũ wa nduthi na mũndũ wa hurumbarũ. No maũndũ marĩa macokete gũtwĩkĩra rĩ, nĩ gũtũhinyĩrĩria biũ. Mama mboga ũyũ rĩ, ndararorwo. Nĩ tũramathima harĩa makinyĩte tondũ na ithuĩ no magagĩtũkora tondũ no ithuĩ tũgakĩmacokia itĩ-inĩ icio menacio. Mambe matũnyihĩrie thogora wa maguta. Ũngĩcoka harĩa warĩ he rĩ twagũraga ciringi 70 ũngĩambatĩra ningĩ tũkiuga ũgĩthiĩ 90 ũngĩcokereria hau ona ithuĩ tũta rũhonge rwa nduthi ithuĩ andũ a nduthi tũngĩigua tũkenete mũno. Thirikari ĩno ĩtũraga ĩtwĩraga no ĩroka no ĩroka na ndĩũkaga gũtũhingĩria. Taũni-inĩ ya Kimende, Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, jeshi ti ngenu amu gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa atwarithia mariganĩire igeria rĩao rĩa kũhoya handũ ha kwĩgita mbura na riũa rĩtũire riunagĩrwo ritho na ĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩamagucĩrĩirie kwĩyumĩria gũthurana no mwaka ũmwe thutha ũcio marateta kũriganĩra. Kĩndũ kĩa mbere kwamba kwambĩrĩria MCA kuma twamũthurĩte twamuona nĩ ambire kũra arabu barabara cia gũkũ gwitũ wamwĩra kwĩraga ĩyo atĩ ĩyo nĩ ya thirikari nene wathiĩ kwĩ MP akwĩra bado atĩ ti yake. Rĩu twakĩrigwo atĩrĩ barabara ithuĩ tũgũgĩthondekera nĩ twakĩmathurire. Ateti ithuĩ ũrĩa tũmonaga rĩ nĩ tũmonaga marĩ andũ a ciĩranĩro njega mũno rĩrĩa maroka ground gũtwĩrĩra tondũ nĩ matũrehagĩra ona reflectors cicoretwo na magatwĩra ũrĩa megũtwĩkĩra no thutha mũtheri maingĩra kũrĩa itĩ-inĩ maticokaga ground gũka gũtũhingĩria ũrĩa matwĩrĩire. Mwaka ũyũ ũtigĩtio ciumia nini ũinĩkĩrĩre jeshi ya nduthi ĩraikia ihoya kũrĩ thirikari kũmĩiga ithabu-inĩ rĩa gũteithia ikundi cia nduthi o ta ikundi iria ingĩ ithukagĩrwo kĩgĩna kũmahũra njeki. Rĩu ũrĩa ingĩũria thirikari rĩ, tondũ tũrĩ aingĩ na ndũngĩhota ona mbũri ci nyingĩ ndũngĩhota gũciramata ciothe wĩ ika. Mangĩhota gũkũgĩa na program megũ subdivide andũ, okorwo nĩ ta kĩama ta gĩkĩ ũguo gĩkarũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mũramenya atĩ kũngĩkĩka ũndũ thirikari no ĩmũkore no mũrie ũrĩa kũrathiĩ. Na tondũ gĩkeno na thayũ wa ngoro na meciria itigũragwo nduka, aya matiagaga managĩ na ngĩnia. Challenge ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩmwe, rĩngĩ nĩ ũgũkua mũirĩtu haha ũtukũ agakwĩra rĩngĩ ndwara handũ ta Kaguĩ, mwakinya harĩa guo ramini agakwĩra hihinya nduthi, wakĩrigwo nduthi kaĩ yagĩtuĩkire ihũha nĩgetha ũkĩhihinye. Nĩ ũyũ ũrangũithirie. Ũyũ twĩnake haha nĩwe ũrangũithirie, na ndanangũithia akĩendaga, nĩ ngari ĩratũhĩngĩcire, ĩrakĩra bara, tũroka tũramĩgũtha. No mathĩna ma nduthi. No mathĩna macio ma nduthi. Airĩtu othe arĩa tũkuaga twamũgeithia, nĩ tũmwendete mũrĩ aitũ, tondũ majority tũkuaga atumia na airĩtu, arũme nĩ mendete gũthiĩ magũrũ mũno. Rorera ngũri we. Rorera. Handũ ndikĩrĩ, ndirĩ ndĩrakinya hau. Ũyũ ũkwamba kũinama ũguo, tũkũgeria mwaka ũyũ ũngĩ. Thengia ya moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi ma mwaka wa 2023, rĩu atwarithia a nduthi marĩ na mwĩhoko wa atĩ mwaka wa 2024 nĩ ũgũkorwo ũrĩ na umithio makĩria. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari kũmarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩkũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria na makĩria kũmacokanĩrĩria. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmende, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.